Twacokereria na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nginyagia we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Ndũmĩrĩri gathoni ndĩrona nĩ nyingĩ mũno makĩria, andũ marauga atĩ nĩ maretĩkania na arĩa mararia makiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ zoning nĩguo ũtiganagĩria atongoria arĩa ega kwaga gũkorwo matongoretie. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ciaku, na gathoni tũgĩthiĩ na mbere he handũ tũgũtigĩrĩire. Tũgwendeke tũike haha thĩ na ngwĩciria reke twambĩrĩrie na Mĩrĩ. Na Mĩrĩ nĩ waigua kuma kũrĩ Juliet agĩtarĩria tondũ nĩ akoretwo ũteti-inĩ kwa ihinda, na auga ũhoro ũyũ wa zoning nĩ ũkoragwo ũkĩhĩtĩria atumia na njĩra nene tondũ nĩ mekwamba meherio hihi nĩ ũndũ wa kĩama, meherio tondũ nĩ mũtumia, eherio tondũ hihi ndarĩ na ũritũ wa mũhuko wa gũtwara kũrĩa kĩama-inĩ. We ũkĩaka kĩũteti nĩ guoya ũrĩkũ ũrĩ naguo guoka nĩ maũndũ megiĩ ũgayania ũyũ wa ũritũ wa ciama? Okay, mawoni makwa kũringana na ũhoro ũyũ wa zoning 1, no njuge openly na loudly, zoning is not a good thing. One, kwĩ mũikia wa kura ũrĩa ũracagũrana na aspirant arĩa maraka atĩ gũtirĩ handũ ũragĩa na advantage, especially mũikia wa kura nĩ aradinayo chance ya gũcagũra mũndũ ũrĩa endete. Andũ arĩa marũgamĩte makorwo nĩ manyiha, or the variety kana choices cigeka atĩa akabocwo athiĩ na choice ĩmwe kana na choice igĩrĩ instead of having several choices. Tũgĩcoka na thutha hanini nĩ ũndũ wa history, I think no nduĩke mu historian. 1992 kana 91 hĩndĩ ya multipartyism nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mathire na mbere, na he gacigo ga constitution gacenjirio, na gacenjagio nĩkĩ? Nĩguo bũrũri wa Kenya ũtuĩke state ya multipartyism. Rĩu tweka zoning, in short nĩ ta tũracoka kũhinyĩrĩria. Yes, twĩ multiparty, no quote in quote he handũ tũroka tũkahinyĩrĩrio tũrĩ aikia kura na tũrĩ andũ arĩa mararũgama. Another thing, mwenzangu nĩ akorwo auga nĩ ũndũ wa icigo tofauti, icigo cia Mount Kenya, icigo cia Eastern, icigo cia kũrĩa Mombatha. Tukirora nationally, is it a good thing? Ni ũndũ mwega kana ni ũndũ mũru atĩ mũndũ wa Mount Kenya no mũhaka arũgame na kĩama kĩrĩa dominant Mount Kenya? Gũtirĩ kĩama ũngĩborwo kuma kĩa Mombatha gĩoke kĩrũgame Mount Kenya. Haya, ngona ta tũgũcoka kakun kana twĩcokanĩrĩrie na ũkabira, reke njuge tukiugo kĩu kĩa tũkabira nĩ tũgũcoka. Well, Kenya nĩ tũrarũa mũno na kĩ? Na ũkabira. Rĩu twanjia zoning, mũndũ nĩ araigua hinya kĩama atĩ kiumĩte na kũrĩa kwa Ujaluoni gũka kũrũgama nakĩo nakĩ? No koneka ta ũreka ũndũ mũru mũno. Ta rĩu ODM kũrĩ andũ maragĩtuĩkaga nĩ matingĩrũgama nakĩo Mount Kenya, tiga hĩndĩ ĩno Azimio ĩrokire. No ũkona rĩu kĩama kĩu nĩ ta kĩa Njaruo theri na gĩkahũrwo mũno. Niĩ kwa mawoni makwa ta mũteti nĩ atĩ zoning ĩtiganwo nayo, na ndĩrakorwo ĩgĩteithia aikia kura, na nĩ ramahinyĩrĩria kana nĩ gũtũcokia na thutha ta kũrĩa twarĩ watho-inĩ wa kĩama kĩmwe. Maina, kũrĩa umĩte kĩama kĩa ODM, hihi ngwĩciria mũndũ angĩrakorirwo hau kabere akĩgĩa tigiti ũcio nĩ ũramenyaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũgakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩturwa kĩrĩa ũretha. Kwa ihinda rĩrĩa ũkoretwo mwena ũcio na ũgakorwo ũkĩona ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ kĩama kĩrĩa kĩna ũritũ nĩ kĩahana ta rũhuho nĩ kĩahata itĩ ciothe rĩ, ũrona gũkoretwo gũkĩhutia na njĩra ĩhana atĩa guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa ciama o ũndũ ũmwe na gĩkĩro kĩa atongoria arĩa mũingĩ ũrakorwo nao agũthura thĩinĩ wa iturwa itiganĩte? Thengio Gathoni, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwenda kuga zoning nĩ kĩndũ kĩũru mũno, and it promotes laziness, especially hĩndĩ ĩrĩa wamenya atĩ wanyitwo guoko nĩ mũtongoria fulani, we nĩ wahĩtũka kura. First of all, ĩrarehe laziness kũrĩ atongoria tondũ ndarabatara gũteithia mũingĩ, like hajali mambo ya maendeleo. Yeye anajua tu ya kwamba hata nisipofanya maendeleo nitashikwa mkono na kiongozi, na kiongozi anapo kushika mkono anasema ya kwamba kama mimi nataka kuwa rais, naomba mnipatie jeshi. So wananchi wanapoambiwa na kiongozi wao ya kwamba tupatiwe jeshi, hata kama ni mbaya anapata ya kwamba mpata nafasi ya kufanya namna gani. So kitu ya kwanza inafanya kwamba
tunapata viongozi ambao hawana maono, hawana moyo wa kuwasaidia wananchi. Jambo la pili, zoning. Okay, zoning inori ni ura kindu twitaga demokrasia. Tondu ogora ugo madam augari hindi ugo twikire ati kwina ciama nyingiri cia tuheire wiyathi wa gukorwo atiriri ni ukota guthie kiama giki ni ukota guthie kiama giki na ciama ciothe ri o kiama kina maono makio uria kingenda gwikira kingenda gwikira muingi. Koguo ni undu ringenda kuga ni ati Gathoni zoning ndiagirwo kuheo nafathi tondu taruo muthi uyu ri Gathoni ri ni ri Busia ri governor ni ODM twina thiini wa bunge 53 ri abunge 30 ni ODM turaiguithania wega hindi iria governor mathia campaign moro amakiuga atiriri nengerai andu a ODM nituraiguithania wega kuria ni ndarugamite na kiama kia MDG kiama kinini muno no undu mugenda gucokia Gathoni ngwenda kwira atongoria twina haha mundu ndagakue ngoro onokorwo ena kiama kinini kiria mundu agirwo gwikania atiriri wethi kwi muingi tondu muingi ri niguo wandikaga nio matwandikaga wira to taru ni ri kadu na ukorwo andu acio ni mokaga micemanio na moka micemanio ona kinya andu aya ciama ici nini ni mahuragwo nituraiguithania wega no ni ri I was so much determined na ngamenya atiriri ndi haha niguo njike atia ndungatire muingi so going forward ni gwenda kuria ciama ici nene agikorwo fiu ni wendete Wanjiku itikiria Wanjiku acagure mutongoria uria arona ni kuhota kumuteithia umuthi uyu ngirwa tari tugeta 2022 thini wa Central agikorwo ona wi kindu kiuru na ni warugama na UDA wekoraga bunge wekoraga county assembly no umuthi uyu thaici andu ni marajia kurira ni tondu wake wa gukorwo ati andu aria macagurwo matira marutira we umuthi uyu ona undu ucio ni wanjitie kuonekana taru thaici ungirora wega fiu twarie mere ya ihori ungirora mutongoria ugwitwo Rigathi wa Gachagua araria ri ni gukwira mundu ucio nete arenda ni kumaanisha ona eko mutongoria ni mwega na ndari kiama-ini kia DCP ni kuimwo na fathi ya gutongoria umuthi it is in public domain muthuri takang'atari governor ni kumenyekete muthuri ucio ni muruti wira no umuthi ndina uhakika angiaguthie kiama kia DCP ahota kwa gutwika governor 2027 na no tukorwo andu aitu akuma ni Murang'a mage mutongoria wa bata ungimateithia koguo ni ngwenda pia kuhoya muingi ni tutige guthikiriria atongoria aitu anene tondu atongoria aitu anene ndikwenda kuhenania me biashara ono muthi inegera ri muraigwa rigithi na mbere atiri handu ati Wanjiku arokira ni atiriri hega keki maundu mathire magithuka gatagati na matiathukire gatagati ga Wanjiku na munene wa bururi watho gatagati kandu eri mahitania tondu wa maundu meri matatu riu negera turaigwa rigithi na mbere ri tariu muthi turaria ha baada ya mieri ndo kuigwa mundu ta DCP ikiruta wira na thirikari aria marekaga atia mararumana koguo Wanjiku ni kwenda ohige muno na amenye wanasiasa ri twi biashara-ini na biashara itu ri gitora kiria tukuria tika turaiguithania ya sio Gathoni no aigua ucio ni mwanasiasa na ni muthure kame wira Tuthie kuri Joseph tuigue hihi hindi iria waigua miario ya atongoria makoretwo ho na monete zoning ino ria ikoretwo ikihutia uteti thiini wa bururi wa Kenya mundu mwithi nafasi yake iha tondu hihi ni hindi arambiriria ndari na mbeca ndari na igweta ndoikaine ungigakinyira hihi mutongoria wa kiama kinene kiria gikire na uge no hinya andu ethi na ni marauga ihinda riri ni megukorwo makirutira fiu gukorwo makihuranira itura cia uteti ri mena mweke na Kariuki o kiongerera hau o ririkane kuria kaunti-ini ya Nyandarua Gathoni ni kumwe gwa icigo iria kuragituika ati kwina muthamaki kwina kiama kiria kiratuika ati wa guthie na giki umenye niwe itemi rianyu ta mbeu njithi zoni na mutire nginya na experience mutire na maundu maya mothe murona atia Gicimo na Gathoni reke ndimwakikicire haha TV-ini umuthi ndimwire zoning ni maita meri ne ina uteithio miena yeri kuria atongoria ciama ici cikoragwo cie bathi na ikoragwo i biashara ya andu so kuri mwena wao wa biashara zoning ni njega
tondu zoning ikoragwo i kadi ya gutuma magie na ciama na arugamiriri aingi okorwo ni bunge-ini makorwo mena magavana maingi na maseneta maingi no woka kwi muingi ikoragwo i kindu kiramaima sovereignty yao. Sovereignty ni kuga ni kwiyatha kwao tondu ni kihoto kiao maimagwo marehagirwo mutongoria atari na agenda ya muingi ucio no tondu kiama ni kiauga ri andu acio magatuika ni ma imposerwo mutongoria. Kaundu kau kangi njuge mwaka-ini wa 2022 heka rwimbo kainirwo muno gukirwo hatupangwingwi one maugire hawa pangwingwi no ithuĩ twĩ raia nĩ ithuĩ twabangagwo no tũtiamenyire no tũkĩigua hatupangwingwi tweciririe twĩ hamwe. Kĩama kĩa UDA na zoning yao nĩ kĩahotire kuoya itĩ cia bunge 133 andũ a ODM matiakĩgĩire na ciao 80 Jubilee na Wiper 25 mafuatanĩte na njĩra ĩyo no nĩ tondu nĩ twĩrirwo hatupangwingwi tũkĩingĩra kanara TV-inĩ ka mũthemba na tũkĩ-empower kĩama kĩu. Mathiĩ bunge matiagĩkire power brokering. 2024 nĩguo warĩ mwaka defining wa mũndũ mwĩthĩ na nĩho tuonire bũrũri witũ nĩ wathũka na andũ arĩa maratuĩka affected nĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ tondu ũngĩndora ta niĩ ũguo rĩ tũtue life expectancy ya mũkenya nĩ mĩaka 60 ndena miaka makiria ma 30 ngubatara gutura kundu guku no ngindora wega ri miaka yakwa yoreri ri igukorwo i hau bururi uyu wathuka ni nie wathukira na njiarwa ciakwa no ateti aya makoretwo mari ho ri matuko mao ndigukiuga Ngai niwe utuaga no matuko mao namo ni mekete atia ni mathiete na matie na fata na Wanjiku ni kiria makuona na niguo twerwo ni mutongoria muthure wa kuria Busia ome biashara nie ndi mundu mwithi ndaingira haria kuringana na tuoka 2024 twaugire turenda accountability thiini wa leadership so tweka zoning ni tukwaga atongoria accountable bururi witu ni ukwaga guthie na mbere na thi ng'ima ri no guthongera thonga ngwenda kuga kuria zoning ni njega zoning yanjĩrĩirie 1812 so ti kaundu karokire gekeru na goka 1812 ri gekirwo ni governor wari wa kuria Massachusetts US etagwo Elbridge Gerry ni ungirora US ni makoragwo na ũteti maita meri ni kwari na andu metagwo Federalist na andu a Democrat Republicans no nigetha ahote go consolidate giti kiu kana district iyo ya Massachusetts ri acorire mafu ya district iyo hana Salamander iyo ni njagathi na kuma muthenya ucio zoning ya kuu America yetirwo andu amemerekia gatheti ya Boston metire kaundu kau governor ucio etire ekire magetire gerrymandering tondu nona mapuyo acoro ya hana Salamander so no yeti mundu gwitwo Gerry wa kimithondeka igitwo gerrymandering kuma hingo iyo gerrymandering ri ni huthikite muno kundu kuria gwi cosmopolitan kuri andu urakora mena utiganu munene muno wa cultural background na even ideological backgrounds so they have been using makoretwo makihuthira kaundu kau ku rotate power nigetha ndikahane ni raikara handu hamwe no riu wathie gicigo ta kia Mount Kenya kiria ithuothe ni turamenya turi agikuyu tutire na cultural differences ciho tutirarwa kuga ni ureka zoning ni kuima muingi wa kundu kuu kihoto kiao gia gwithurira mutongoria ria makwenda na kaundu karia katiba ino ya 2010 yekire yugaga all sovereign power belongs to the people na the people may exercise their power through their elected representatives so if matiko elect representatives ao ega kana aria o methurĩire mathurĩirwo ni kiama ni magukorwo maimitwo kihoto kiao miaka 5 na njuge ona finance bill ndĩngĩahetũkire korwo gũtiarĩ na rũgano rwa zoning tondu kiama kiu kiratongoria gĩtingĩarĩ na
abunge aingĩ bunge-inĩ. He kĩũria ngwendaga kũria Gathoni na ngwendaga kũria Mĩrĩnyo okĩgiĩ na ũhoro wĩgiĩ zoning rĩu tũgũthiĩ tũtengerete ũguo. Ũhoro wĩgiĩ tarĩu kũrĩa Olkalau nĩ njũĩ kwĩna ciama nyingĩ cigũkorwo cikĩrũgama, kwĩna DCP, kwĩna Jubilee, tondũ ona ũrĩa ũrarĩ ho ararĩ wa Jubilee na maũndũ marĩa maingĩ, na nyingĩ cia ciama ici ciĩ United Opposition. Ndũrona ta he handũ hangĩkinya rĩu maikare thĩ maiguithanie, tũtigũthiĩ na wa UDA, tũtigũthiĩ na wa ODM, tũtigũthiĩ na wa Jubilee, rekei tũcagũre wa kĩama gĩkĩ. Kũringana nawe ũrĩa ũrona mũtaratara ũcio no ũrutĩrwo, kana nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũngĩhe aikari a Karau mũtongoria ũrĩa marenda? Yes, kũrĩ andũ mangĩenda mũtaratara ũcio wa zoning ũthiĩ na mbere. One, nĩ agenda ĩrĩa mũndũ ũcio enayo kana mũtongoria ũcio ĩrĩa enayo. Gĩthurano gĩkĩ kĩa Olkalau nĩ kĩmũrĩkĩtwo bũrũri mũgima nĩ ũndũ harĩ andũ erĩ kana he ciama igĩrĩ irenda gwĩthima hinya thĩinĩ wa gĩikaro kĩa Olkalau. So he mũndũ ũngĩenda zoning ĩkwo na gũtuĩke kĩama fulani nĩkĩo gĩaka atĩa gĩarũgamia mũjumbe nĩguo kĩonekane kana kĩrehe a narrative atĩ kĩama kĩu nĩ stronger gũkĩra ciama iria existing na rĩngĩ nĩ ciama nene kana nini. Haya, that is one scenario. There is also another scenario ĩrĩa ĩgũkorwo atĩ ciama ici nĩ ikũgucania. Haya, gwĩ kĩama gĩkwenda gwĩtetera kiuge mũjumbe ararĩ witũ na nĩ ithuĩ twĩna right ya kũrũgamia. Andũ acio magĩkaiguana nĩ megũkorwo na mvurutano kidogo. No naguo kwĩ mũingĩ wa Olkalau. Mũingĩ wa Olkalau ũrenda atĩa? Mũingĩ wa Olkalau kĩhoto kĩao nĩ kĩrĩkũ? Mũingĩ wa Olkalau ũkwenda atĩrĩrĩ, andũ othe marũgame. Ona okorwo nĩ kĩama gĩa macembe kana gĩa icembe kĩu kĩagwetwo nĩ mwenzangu kana kĩama kĩrĩa gĩtarĩ rĩtwa nĩ kĩrĩkũ, kĩrĩa kĩragwo ndiũĩ kĩama, reke othe marũgame, reke andũ mathimane hinya kana mũingĩ naguo ũheo nafasi. Tondũ haha rĩ twauga atĩrĩrĩ, mũingĩ wa Kenya kana mũingĩ wa Olkalau nĩo magĩrĩirwo gũkorwo na itua kana nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo right ciao, tondũ nĩo mara exercise what they have been given by our constitution. Macagũre mũtongoria ũrĩa marenda, either kuma kĩama gĩa icembe, kĩama gĩtarĩ magũrũ, yes, maheo nafasi yao. Niĩ ngũtetera mũingĩ wa Olkalau matige ku brainwashwo, matige kũhenererio. O one, atongoria aya he kĩrĩa mũndũ arenda kũachieve, na ngũcokera njuge rĩngĩ andũ mekĩ, andũ mewĩra, andũ mewĩra. Wanjikũ niwe ũgũtua matua make na akorwo mũgi, ndaka gũtua matua na mahĩtia ningĩ regret after a very short time. Yeah. Thank you. Reke njuke kũrĩ we Kwera. Tondũ nĩ twatarĩrio ũhoro ũyũ wa zoning nĩ ũkoretwo kuo kwa ihinda iraihu na no ũrathiĩ na mbere, no na ndereti ĩno nĩ hĩndĩ rĩu yakĩrĩirie, tondũ ona mbere tũtiraigua ĩkĩarĩrĩrio mũno gũkũ mũingĩ-inĩ, ateti hihi maragĩthiĩ magabanga mathabu mao kũrĩa magĩbangagĩra maũndũ mao. Angĩkorwo ũhoro ũyũ nĩ ũtũire kuo ihinda rĩrĩ rĩothe rĩ, hihi nĩ ihinda ũgĩkorwo wĩ ũhoro wa ũtheri mũingĩ ũgakorwo ũkĩnyita itemi kwĩrwo andũ aya twĩ muungano-inĩ ũmwe nĩ andũ 17 tũbange ũrĩa ũgathiĩ harĩa, tondũ nĩgetha akĩhũranĩre na wa mwena ũrĩa tũkorwo tũkĩona mũtongoria mwega. No tũkinye handũ ta hau tondũ tũkĩendaga kana tũtekwenda zoning ĩkwo. Ngwĩciria kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ ũguo no gũkinyanĩre. Kũngĩtuĩka tuge akorwo nĩ gũkorwo na coalition icio cigũkorwo kuo, no wega handũ wa zoning igekĩrwo boardroom nĩ atongoria arĩa marenda itĩ. Zoning ĩyo no ĩkwo, no o kĩama gĩgetĩkĩrio andũ arĩa mara support kĩama kĩu na arĩa mara support kĩama kĩrĩa kĩngĩ magakorwo nĩo mara decide, no ti atĩ andũ arĩa mararũgama kana andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ mara decide atĩrĩrĩ tũgũ-frontingania. Tondũ nĩ twauga atĩ Wanjikũ kĩrĩa arenda nĩ mũndũ ũngĩmũhingĩria maũndũ marĩa amwĩrĩire na mũndũ ũngĩhota kũmakinyanĩria. So nĩ wega onakorwo nĩ gũkorwo na zoning ĩyo, tondũ kũrĩ maũndũ tangĩhota kũgirĩrĩria. Akorwo nĩ ciama 10 ciĩ mũrengo ũmwe, ciama icio 10 ciĩna supporters. Supporters acio rĩ nĩ kũgĩage na nominations cia ciama, itigakorwo nĩ individual party, igakorwo nĩ ciama ciothe, supporters arĩa mara support ciama icio, candidate acio magoka harĩa, supporters acio rĩ magethurĩra mũndũ arĩo, no ti athuri magaikara mũkawa makadecide nĩ Kamau kana Wanjirũ. Iyo no ĩtũteithĩrĩrie hihi gũkorwo na mũtongoria
ũngĩhota gũkinyanĩria maũndũ marĩa erĩire andũ, tondũ ona tũkiuga nĩ gũkinya zoning rĩ, no nginya gũkorwo andũ nĩ meyumĩrĩtie arĩa marenda kũheo gĩturwa kĩrĩa mũndũ arenda. So no njuge andũ magĩtĩkĩrio methurĩre mũndũ rĩ, nĩ better kũrĩ ĩrĩa ya gũthiĩ andũ magekĩra boardroom. Njoke njuge o hau hegie zoning, niĩ hakwa niĩ no propose mũno zoning niĩ thire, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna zoning rĩ, democracy nĩ rathiĩ kidogo ũguo ĩkahana ta ĩrafail. Tondũ ta rĩu heane example na kũrĩa kiumĩte Nyĩrĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na zoning ĩyo rĩ, ũguo ngugĩte nĩ twagĩire na atongoria arĩa maybe Wanjikũ atangĩendire, no nĩ gũkorwo wĩvu ĩyo ĩrauga tũrore mwena ũrĩa rĩ, niĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ya mwaka wa 2022, very unfortunate, niĩ ndacemanagia nginya na mũndũ wa family ngamũria ũthuranire atĩa, akanjĩra rĩu kwera rĩ ũrĩ witũ no kuma harĩa rũgongo kũroraga hurubaru rĩu akorwo ndumara-inĩ ya hurubaru rĩ, ndiroĩ cĩmbo yako yarĩ justice ndarũgamĩte ndarĩ independent. Kwathire atĩrĩ, twathire Jubilee, ndarĩ Jubilee, nĩ njugire ndarĩ Azimio, no Jubilee rĩ tũkĩrĩha nomination twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo, tũkĩrĩha nomination fee nĩguo twĩke nomination. Unfortunately Jubilee ĩkĩrega twĩke nomination, cigĩkĩrwo harĩa FK, tũgĩtwo mũcemanio tũkĩrwo ũyũ nĩ ũkũheo certificate. So niĩ ngĩigua ndinaiganĩra ta Ndirangũ, tondũ ndaiguaga biũ cinganire indi na manifesto ĩrĩa njega ĩgĩteithia mũikari wa Cinga. Niĩ ngĩra andũ a Jubilee ũguo mwagitua rĩ, agĩkorwo mauga nĩ ũyũ rĩ, hatirĩ thĩna, niĩ ngĩthiĩ independent na cĩmbo yakwa yarĩ justice. Nĩ ndathire na ngĩga campaign, no ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ona andũ a family no manjĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ mwena ũrĩa wa hurubaru rĩ, nĩ kũranyitana kido na ndonaga tarĩ o itherũ, ngĩciria no itherũ rĩ, mekire ũguo manjĩraga, makanjĩra nĩ hurubaru tũkĩrĩkia, na magĩkĩgĩa na mũjumbe ũgwĩtwo Kĩrũga wa Thuku. So rĩu wakorirwo na andũ a family mathurire Kĩrũga wa Thuku, no ti Kĩrũga mendaga, nĩ hurubaru marorire. Rĩu rĩ magĩtiga mũtongoria wa family ũrĩa ũngĩahotire kũrũgama na itũra rĩu, tondũ Cinga yothe warorwo in terms ya manifesto, niĩ nĩ ndarĩ na manifesto ĩrĩa njega, tondũ yakwa yarĩ manifesto based na wĩra wa MCA. Tondũ wakoraga kũrĩ mũndũ wandĩkĩte manifesto yake, ndathurwo MCA nĩ ngamwĩkire rami, na nĩ mwĩrami ndũngĩkĩra ũrĩ MCA, heo wĩra nĩ ngeka project nene iria nginya MCA mbeca icio ndangĩciona. So ũhoro wa zoning no njuge niĩ ndiraũ support even at 0%, ndiraũ support, niĩ ngĩenda Wanjikũ we mwenyewe onako kwĩna zoning reke thurĩre mũtongoria kwenda. Tũthiĩ he Juliet kũringana na wakĩigua ũhoro wĩgiĩ nginyagia euphoria, ngwĩciria nĩguo kwera arangeria kuga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ mathiaga na rũhuho thaa icio na kũrĩ ona ruo rũrambia gwĩthegea na njĩra nene mũno makĩria, koguo ndiũĩ ka nĩ wanyitanĩra nake kana Kanũ bado ona inyuĩ mũrĩ o mũtaratara-inĩ ũcio, na hihi by the way Kanũ ndiũĩ kana marĩ o thĩinĩ wa marĩ Azimio, ndiũĩ kana nĩ maingĩrire mwĩ hatha ici. Kanũ tũrĩ o Azimio. Hũthĩra microphone. Kanũ tũrĩ o Azimio, no ũngĩrora ciama ciothe thaa ici as we speak rĩ, ciĩ both sides. Okorwo nĩ ODM kwĩna arĩa me Azimio na kwĩna arĩa me broad based. Okorwo nĩ Jubilee kwĩ arĩa marĩ Azimio na arĩa me broad based. So Kanũ ĩhuana o ariũ a nyina acio gũkorwo both sides. So thĩinĩ wa kĩama nĩ ũgũkora andũ marauga one term na arĩa marauga two term. No niĩ ndiugaga any of them, tondũ ta ũrĩa twauga mũndũ augaga term yake kũringana na andũ me wĩra na kanyamũ karĩa mũndũ arona. So to me one term or two term is neither here nor there, tondũ nĩ mbara cia andũ erĩ na ndiendaga kũingĩrĩra mbara itara understand. But maũndũ ma zoning they are complex and also constitutional, tondũ ta rĩu ODM hĩndĩ ĩno mararĩ AGM yao nĩ marahetũkirie gwĩka kĩndũ gĩtagwo pre-election agreement na UDA, na hau niho actually maundu ma zoning, kana hau niho zoning iratuĩka institutionalized as per the constitution. Then warora 2022 after zoning na election kuhanika, maingĩra bunge
nĩ kwarĩ na parties ciarĩ mũng'ethanĩro cikĩingĩra na cikĩingĩra an agreement icio metaga post elections agreement. So nĩ ũndũ which is normal during elections time. No thĩna ũrĩa rĩu twĩnaguo mũingĩ mũno especially atumia na mbeũ njĩthĩ nĩ modalities cia ku-identify candidates. Tondũ ta rĩu ũngĩũria MCAs aingĩ ũyũ nĩ agũtwĩra aigĩrĩire cigana na ahũthĩrire toto mbeca cigana. If you look at MCAs, MPs, governor, mũndũ nĩguo one nomination besides the nomination fee, ũkaigua mũndũ nĩ aneanire mirioni 30, mirioni 20, MCA ũgacemania na MCA akauga niĩ ndaneanire mirioni 5 so that atuĩke the preferred candidate. Rĩu zoning ndĩkagwo nĩ merit, ĩkagwo rĩu on consideration of preferred candidate na mũndũ ũrĩa wĩna mũhuko mũritaritũ. Okay. So me speaking from ta kiongozi kana consultants wa governance, ingĩenda tu political parties ici dominant cituĩke tu responsive to atumia na mbeũ njĩthĩ, matuĩke intentional nĩguo tũtikagĩe na situation ĩno twagĩire after elections, even after zoning, good leaders magathiĩ mageka post election agreement. Okay. Nĩ tuonire ya Sabina maingĩra thirikari-inĩ na rĩu maretwo akunyanĩri na marĩ Azimio, you know. Yes. Aya Kimemia nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria Gathoni, ndona mathaa mathire rathiĩ na thibindi ya igũrũ mũno, ndona tũraikĩria tũcoke ikereka rĩa rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku, reke tũtemerwo motemo ma mohoro, tũracokereria.